mwene wa Thursday ona muthe ria andu makoma gicokie meciria na thutha mundu akiririkana maundu maria makihanikite hau thutha niguo witagwo muthe wa TBT tukunyitio geni thiini wa tabarira ri kiuma ngoini TBT edition tukiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria kwina maundu maingi muno makiria meko magithie na mbere muthenya wa umuthi ari hamwe na President William Ruto kwa gicemania na abunge mwaho wa Kenya Kwanza iria gitagwo PG meeting kana parliamentary group meeting meko magicemania na ho ni andu megwitwo ma minister marakorirwo magikindirwo ni bunge ni tugukuheoka ati ni mekorwo magikihitithio macio mothe tugukorwo tukimurika thiini wa tabarira ya muthi wa umuthi na tukugeithio ringi na tukunyitio geni ndiwika tena muthoni wa Mbugu Nyarari. Good morning. Morning tu, uhoro waku? Mwega muno. Ona ndithe na kauro na hanini ndokira na thayu muingi. Ni tha cia Jehova ngagicokia ngatho ngakugeithia muroreri witu rucini rwa umuthi kuria guothe uri kuria uratwamukira ngora good morning na urairie atia thina mbere kwaraniria hamwe na ithu tukiambiria ni hindi riu twahura ngia ya kwambiriria turirikia thaa 3 cia rucini ngetwa muthoni wa Mbugu Nyarari karibu nigetha tutwarane nawe okinyariria ciri handa thaa icio 3 tugakunyita ugeni na moko meri na tukauga uri wa bata we niwe utumaga tukaroka guku rucini rwa tene ogetha tutigirire ni twakunengereria kiria gigukonie karibu oro rege rucini rwa umuthi togo kama wa githiji auga tukuhariirie maundu maingi muno makiria na tuko tugikunengereria no mbere ndaya twambagiriria na kiugo kia Ngai gigatumurikira tondu nikio utheri na muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai na mahunjio mau tukuhunjirio ni pastor Pastor the pastor dimu pastor Kamau ni pastor le no nginya akorwo itiriirio maguta na akamurwo ona iguo githoma kiugo thiini wa Filipinya uthome kwambiria muhari wa riri hau wa 5:6 kiugo kirauga atiriri rekei gukiririria kwanyu kumenyeke ni andu othe mwathani ari hakuhi guka muhari wa 6 kauga atiriri mutigatangike ngoro ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimwihokaga na mukimuhoyaga na mukimuthaithaga ona mukimugosha mukimucokagiria ngatho na mugwanje kauga atiriri naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uri menyagirira ngoro cianyu ona meciria manyu thiini wa Kristo Jesu ati maundu maria mothe turagerera agerera mundu gwitwo muthoni kona mathina tukamumenyithia ni cigana tondu kiugo nyendete muno 5:6 ona mugwanja ona mundu abatie kwanjiriria hari inya yuga atiriri ikaragai mukenete hindi ciothe niguo mwathani akuga waikuruka hau kienda ri igatwira tuthie na mbere gweterera andu ni metagirira Ngai nginya makona anga ni ikarire muno reke ndicirie kaundu kangi tuikare hau twetereire na tuthie na mbere kumwihoka na agathie na mbere kuga tukimucokagiria ngatho na tukimuhoyaga na tukimwihokaga na tweka maundu macio mothe namba mugwanja ni iracokia kiugo giki kauga atiriri naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uri ikaragia ngoro cianyu ni uri mumenyagirira na meciria manyu thiini wa Kristo Jesu. Wow. Kani ho the grace ikoragwo rutitwo na mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai wikarage hamwe na inywe kiugo kiega muno makiria rucini rwa umuthi tuikarage tukenete gaikuruka uguo na ni ndakena ni gia turathimithia tugaikaraga atwihokete Ngai maundu-ini maitu mothe niguo nima na muhari ucio wa mugwanja ri gwiciria he muini warutete rimboho witagwo Samirongo ndakorire mundu gwitwo STY ni Shazamu itu ni gutwetha rwimbo ru ati uria utangimenyeka uria utarie nayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie wewe Shazamu itu twethera rwimbo ru rwa Samirongo ni gutwira ni ruriku ona rugi ukite ni ikaraga imokenete ona ringi kenagai mwathani akirie guka ona ringi kenagai rurwa gukena no ruiju rugwi sama mundu gwitu radio kwira ndakwira mundu gwitu ST aigua uguo ri atamaka menya ni agukorwo na ruo ri tugikiria ri atuthakire ne gututhakira kiugo kiega muno kia Jehova tukirenengereria eroreri aitu rucini rwa umuthi makiumagara mihango-ini yao Ngai wa moyo aragikorwo hamwe nao amahe gikeno rucini rwa umuthi na kiria giothe marabatara mangirocemania nakio niguo
muthenya okorwo wi murathime na Ngai uye na mbere gukumenyerera maria mothe uko gikari Ngai akorwo muharina wa mbere gukorwo gikugitira tondu tari nake na tutingihota no twamwihoka na twihocie mwihoko witu hariwe maundu mothe megukorwo makiri mega ni undu wa ritwa riake na ni undu wa goci wa ritwa riake muthenya wa muthi turiria kiuria kiritu turakwira atiri twire kaundu kari uraririkana muthenya wa muthi ri TBT ni wetagwo Throwback Thursday na kaundu kari kurakorwo kiririkana twina muthoni tugicokeria ntuko tugikwira niki turaririkana muthenya wa umuthi wa TBT na tuko tugicokeria hatu na gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation hii kuhutia gitwekea yeshihani na gatheti ya The Standard gitwekea gatheti ya Daily Nation kirauga Hustler Cabinet niguo kirauga muthenya wa ira Cabinet Secretaries 22 ni marakorirwo makihitukio na riu President William Ruto riu ena kanjo njeru ya ma minister na ndudu njeru ya ma minister ari hamwe na Attorney General mundu gwitwo Justin Biden Muturi mundu na Secretary to the Cabinet mundu gwitwo Masewajao aya ni nyongerera thini wa ministry no mekorwo magithie na mbere gukorwo makihitukio na thutha ucio ni mekorwo magikihitithio kana kureithio mumo wa wabici na makorwo makiambiriria wira macio ni mutuko tukimurika thini wa gatheti citu na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athiete nja itoka cia Kenya guthie na mbere hari mucemani uri akoretwo atirite mbere no riu ni aroneka atetikirite wira wa mundu gwitwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya mundu gwitwo president Daktari William Ruto wa guthie kuiguithania andu metagwo the Tigris na andu metagwo Ethiopia macio mothe ntuko tukimurika thini wa gatheti citu rucini rwa umu kinya horo wigi thuthuria wa Pakistan wiriga gukorwo akiuragwo ndirona horo ucio naguo wikirirwo ritu macio ni tukumurika na njira ndaya o hamwe na warie karatathi gwa karatathi gatheti-ini citu rucini rwa umuthi tuganigire The Standard and The Daily Nation nigetha turori ria bururi utari getwo muthoni wa mbugu twina Kamau wa Githinji tugikiria na nigetha thutha ucio tucokererie tuigire thiini kireka ria keri ria kumurika maria mari gatheti-ini rucini rwa umuthi nani alipitishwa ikara horia nyamu yo ni arumenya
baba cia kundekereria no mutugo waku ni kuhanira no wone itumi nyingĩ Ngai cia kundiganĩria no mutugo waku ni kurekanĩra ngoro yakwa ni kuigua igĩthingithio ngoro wahio hau ndeithie nĩngũkena. Ngatho cia mwanya muno makiria ni twarikia gucokereria thini wa tabarira rikiuma ngo-ini ithaa ritu ria mbere ikireka ria keri haria tugukorwo tukikumurika ngatheti kana maria me ngatheti-ini. Twina ngatheti igiri, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Tukombaria na kumurika maria me thini wa ngatheti ya The Daily Nation rucini rwa umuthi. Thini wa ngatheti ya The Daily Nation muthani niona mundu gwitwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ahurite smile na hau mwena-ini hakandikwo hustler cabinet ni kuga riu cabinet yake ni irarekirio ko githurimwo thutha guthurimwo yagitwarwo kuria bunge maritwa 22 ma cabinet secretaries o hamwe na attorney general kana AG na uraheirwo mundu gwitwo Justin Muturi uria urakire speaker wa bunge ya bũrũri araikirwo kihitukio na secretary to the cabinet mundu gwitwo Mase Wajau. Othe riu president ni areketie gukorwo ke magazeti na niguo gatheti irakiuga kwamberia muthenya wa umuthi appointment ici ni ciuko cigikiheithio gitio na ni urio cabinet secretary ni metwo ko twikimenyithio ni muthenya uriku meokorwo magikihitithio kuringana na president kana kalenda ya president iria yokorwo igituhe ica ikuhe. Wathi karatathi ga keri undu mara karatathi ga gatatu maritwa ma mothe ni mandikitwo hau hi kuhutio maiganona mundu gwitwo Musalia Mudavadi ono okorwo igiri prime cabinet secretary kana munene wa ma minister guku bũrũri-ini ni gitirwa gitarareho thiini wa kindu gigwitwo katiba itu ya bũrũri no ni ndo kindu gitagwo hinya uria hetwo president arayekorwo akinengereria mundu gwitwo Musalia Mudavadi no na ukiri uguo no ekuga ati atire watho araikorirwo ikiuna ni undu andu 22 matigikirite na mbere giko ikiheanitwo ni gatiba itu ya bũrũri matibete gukorwo makinyihira andu 18 kana gukorwo makingihire andu 22 kuguo mundu gwitwo president agikirukite mihaka ya gikatiba. Mundu gwitwo Justin Biden Muturi toguo ndagwita nake no arakehirwo witira wa attorney general na maritwa maingi muno makaria ma andu aya othe aria megukorwo magithukiirwo mawira matiganite. Karatathi ga keri na gatatu muthoni ndirona ta turakorwo tukihutiria o mundu na wira uria mwetereire mbere yake. Wakirwo mundu gwitwo Musalia Mudavadi wira uria ukimwetereire muno makiri ni gutongoria kanjuno kana ndundu ya ma minister ni tugwete tukione aria kwa kimatongoria. Mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni ararikanwo muno makiria anagituika vice president bũrũri-ini witu wa Kenya na oho anagituika munini wa prime minister hindi yo prime minister akiri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga thini wa coalition government iria yagitongorio ni mundu gwitwo Mwai wa Kibaki president wa katatu wa bũrũri witu wa Kenya. Mundu gwitwo Mudavadi kuguo turamumurika muno makiria twetereire tuone uria yuko igitereba wira wake hindi yo kana hindi yo ya nuthu mugate mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na mundu gwitwo vice president wa hindi yo ni makoragwo makigucania muno makiria kana kugucaniria utongoria muno no hihi ntuko tukimurika hihi ihinda riri maundu magukorwo makihana ati mundu gwitwo president ni arigite gukorwo akiheana o mundu wira wake kuguo gukiciria gukomoronia kuguo ti gukirionekana na njira o yothe mundu gwitwo Mudavadi kuguo ntuko tukimurika hihi egukorwo agitwarithia wira na njira ihana ati mundu gwitwo Justin Biden Muturi na kenda kiona akimurikitwo ni undu wa macira maria makoretwo makiri macira ma state na macira maria mothe makorwo makiri ma gibũrũri makoragwo makirihirwo ni kana makorwo makirihwo ngarama yamo makorwo makirihwo ni igoti ria mu Kenya wa kawaida na riu mundu AG uria ukoretwo kuo mundu gwitwo Paul Kariuki akoretwo agite macira imwe thutha wa uria ungi cira umwe thutha wa uria ungi na riu ni akimurikitwo muno makiri mundu gwitwo Justin Biden Muturi kana hihi ni egũkorwo agicenjia rugano ruru gakiurio ciuria ni araikorirwo agicokia na arakiuga ati maundu ma mothe ni egũkorwo akimathũrima na kumamurika na gutigirira ati gutiri undu tanganja macira mothe ma state ni egũkorwo akimahota ni tugĩetera tuone kana ni uhoro wa ma kana ni egũkorwo agikinyaniria uhoro ucio na njĩra ĩrĩa ĩkĩgĩrĩire mũno. Mũndũ ũngĩ tũgĩmũrika nĩ mũndũ gwĩtwo Aden Duale ũrĩa ũkorwo akĩrĩ mũrangĩri wa mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mbirarũ citũ cia bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkũririkana kũrĩa Migingo nĩ kũrĩ ngucanio ĩkoragwo ho gatagatĩ
gatagati ga bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri wa Uganda nĩtũgwetera tukĩigua hihi ndũgamo ĩno egũkorwo akĩmeheria na njĩra ĩhana atĩa. Maabitha aitũ a GSU kana KDF nĩmakoretwo makĩrĩ kũrĩa Somalia thĩinĩ wa AMISOM tũrĩga kũmũrĩka rũgano rũrũ thĩinĩ wa kiumia kĩhĩtũku maikarĩte kũu rĩu makĩria ma mĩaka 11 to be exact, na rĩu nĩtũkwenda kũmenya hihi nĩkĩ marakorwo magĩka nginya ihinda rĩrĩ magacokeria bũrũri witũ wa Kenya rĩ, na hihi ndũgamo ĩno ya Somalia na bũrũri wa Kenya ĩgakorwo ĩkĩhana atĩ. Ndĩrona wĩna karatathi ga Standard na ũnyitĩte marĩtwa maigana ũna, ngona mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio nĩ wa agriculture Medically Nturi nĩguo kurerwo na makĩhĩtũkagio kwĩna ciũria ciĩgiĩ integrity mĩtugo yao na macira marĩa magĩkomete kũrĩa mauga makũhĩtũkio no macira maya magakorwo magĩsolvwo rĩ ciũria iria irakorirwo mũkĩyumĩria ũkona mũndũ ta Aisha Juma ũhoro wĩgiĩ ena murder case ũhoro wĩgiĩ ungumania Moses Kuria no nakuo ena kungumania mbeca ona hamwe na kũhaka na mũndũ ta Medically Nturi onake nĩ mũndũ wĩna cases aya othe itagũcokera othe mena mahĩtia ũgakĩrora na ũgakĩona nĩ marĩkia gũkorwo makĩhĩtũkio kwa ngathĩti ĩrauga integrity nĩ irakorirwo gĩkunĩkwo hakinya nĩ atongoria gũkorwo magĩgĩthũrimwo tondũ nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩkĩhĩtũkio rĩu no gũkĩndĩrwo kũhĩtũkĩrwo kũhĩtithio na macio nĩmo makĩrĩ karatathi-inĩ ga gatano merĩgĩrĩra marĩa atongoria nao magũkorwo magĩka makamũrĩka mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Eliud Owalo kuma Ministry of Information Communication and Digital Economy na maũndũ marĩa makĩrĩ mbere yake marĩa erĩgĩirwo mamwe mamo nĩ gũtigĩrĩra mũtaratara wa Konza City nĩ wakorwo ũgĩthondekwo nĩ wakorwo kĩrĩkio gũkũririkana ũcio wambĩrĩirio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mangĩ maingĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Standard twanyitithania ũhoro ũcio ũkĩgiĩ ma minister tondũ nĩguo ũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ nĩguo ona mũndũ gwĩtwo Alice Wahome ndona nĩ aramũrĩkwo aya mena CS wa agriculture mũndũ gwĩtwo Medically Nturi nĩtũkũmũmũrĩka mũno makĩria tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene mũno makĩria na kaunti makĩria ma 23 nĩ irathiĩ na mbere gũkorwo ikĩhinyĩrĩrĩka nĩ ng'aragu na kĩũria kĩnene hihi megũkorwo makĩhonia atĩa kĩronda gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ona kũmamũrĩka ona nĩ tuge tũtingĩkĩmamũrĩka mũno tondũ rĩu harĩa marakĩrĩ mamũrĩkwo na ũhoro wĩgiĩ integrity ũrĩa ngathĩti yauga rĩ matinakĩmũrĩkĩka koguo rĩu haha nĩ mũndũ akĩrute wĩra ũrĩa wĩ wake no ithuĩ tũgagĩkorwo ho rĩngĩ tũgĩgĩcagũra ũtongoria ũngĩ mwerũ koguo kũmamũrĩka nĩ tũmamũrĩkĩte kũigana na ũgakĩona ona thengia okorwo nĩ twamamũrĩka na tuona mahĩtia mathiĩ na mahĩtũkio na mahĩtia macio makĩrĩ namo nĩguo rĩu kĩrĩa kĩ mbere nĩ wĩra na nĩtũgwetera tu nĩ mekũruta wĩra na njĩra hana atĩa na mũthenya wĩra nĩndĩrakĩonire president nake nĩ egũkorwo agĩtwarĩrwo marĩtwa 250 thĩinĩ wa marĩtwa ma 250 nĩ egũkorwo agĩcagũra andũ metagwo PS nĩtũgwetera tukĩigue arĩa megũkorwo magĩcagũrwo kana nĩ megũtwarithia wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria tondũ thĩinĩ wa wabici ici CS akoragwo ehana ta iburi no kamũtĩ karĩa ganyitagĩrĩra iburi nĩ mũndũ ũgwĩtwo PS na andũ aya magĩkorirwo magĩkĩongererwo mawĩra-inĩ maya CS ndikiũĩ kana president no egũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio makorwo makĩheo wĩra no mũndũ ũgwĩtwo principal secretary no okorwo kĩrĩ technocrat mũnene mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ wĩra wothe nĩ ũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria na nĩ gũkĩona ta kũrĩa gwa gĩthomo ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo Belio Kipsang nĩ egũkorwo agĩgĩcokio kwĩna ma PS angĩ erũ aingĩ mũno makĩria megũkorwo magĩthukĩrwo iturwa ici iria ciragĩthagwo nĩ andũ makĩria ma 1,000 na 100 na rĩu maragĩcoka magĩkinyihio nginya 500 rĩu manyihĩtio nĩ PSC nginya andũ 250 list ĩno ĩkũnengerwo gũkũ kũrĩ president wa gatano wa bũrũri wa Kenya akorwo agĩthura andũ 50 arĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra na wabici ici 22 iria ciragĩkorirwo cikĩhĩtũkio na no wega kũgweta mũndũ ũgwĩtwo Malonza no arakĩũrio akĩhĩtũkio nĩ akĩambĩte gũkorwo akĩregwo hanini na ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga kana ka ngathĩti ya Daily Nation tũrakĩrwo ũrĩa Azimio maraingĩria thĩinĩ wa mũtego wa Kenya Kwanza gũkorwo makĩhĩtũkia andũ aya othe na nginya gatuni-inĩ nĩ njũĩ nĩtũkũmũrĩka tũkore ĩno mbunge hana conveyor belt kana mũcibi ũrĩa ũkorwo ũkĩhĩtũkia maũndũ mothe gũtirĩ atĩ toguo mũthoni akorwo akĩgweta gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraregirwo ona marĩ na mahĩtia ona arĩa kũrĩa kwa Azimio no maracokia korwo magĩgĩtĩkĩra maũndũ maya mothe gũkorwo makĩhĩtũkio no tũgwete atĩ arĩa marakĩnyitĩrĩra iturwa cia gũthurwo nĩ mũingĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome na Kipchumba Murkomen nĩ marakorirwo makĩrĩkia kwĩyeheria thĩinĩ wa wabici ciao tũgũkorwo tũgĩkĩmenyithio hihi nĩrĩ magagĩkorwo magĩgĩtabania ithurano nini thĩinĩ wa kũrĩa maragĩkorirwo magĩkĩhera tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga gatano mũthoni karatathi ga gatano rĩ president
President William Ruto ni egũkorwo mbica ĩno ndĩrona maracemanĩtie na mũndũ gũtwo Pedro Sanchez ni Prime Minister wa kũrĩa Spain no rũgano rũrĩa rũgĩkĩrwo mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ egũkorwo agĩcemania na bunge a Kenya Kwanza na mũno makĩria nĩ makĩandĩkĩtwo hau nginya kũringana na UDA megũkorwo marĩ andũ 145 Amani National Congress megũkorwo makĩrĩ andũ 8 Ford Kenya megũkorwo marĩ andũ 6 PA kana Pamoja African Alliance megũkorwo marĩ andũ 6 Maendeleo Chapchap na Service Party megũkorwo marĩ andũ 2 DP Movement kana MDG megũkorwo marĩ o kĩama mũndũ ũmwe na maragĩkorirwo magĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ gwĩtwo Silvana Sosoro ũyũ nĩ mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri tũgũkorwo tũgĩgĩtĩra tũkĩigua hihi ndũmĩrĩri megũkorwo magĩkĩrĩrio no marĩa maragĩkorwo magĩkĩmũrĩkwo mũno makĩria nĩ atĩ bunge nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcagũra arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ itiganĩte na nĩtũgũkorwo megũkorwo magĩkĩaranĩria na president nĩgetha magĩthuri arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ici nĩ kaũndũ kahanĩkire mwaka wa 2013 ũndũ ũmwe na mwaka wa 2017 kũrĩa president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorirwo agĩcemania na atongoria na magĩkorwo magĩtabania ndereti ta ici no hĩndĩ ĩyo thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Alfred Ketel nĩ agĩkorirwo akĩheo wĩra na agĩkorwo agĩtiga gĩturwa kĩrĩa agĩthukĩirwo kĩgĩmainĩ na kũrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo Labour Committee tũgĩeterera nĩ arĩkũ megũkorwo makĩheo kamĩtĩ ici na hihi gũkĩringana na ũrĩa magĩkoretwo makĩrutĩire kĩama wĩra na nginya ũrĩa magĩkoretwo makĩaria bunge-inĩ ya bũrũri thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte twathiĩ karatathi ga gatandatũ Muthoni rĩ ndakĩona rũgano rwa makia mũno rũgano rũrũ rĩ kũratuĩka food color ici ciĩkĩragwo irio rĩ atĩ no citũme mũndũ arware cancer niguo citikoire njega ona hanini tondu ciĩkagĩrwo nĩgetha igucĩrĩrie andũ na makĩria agũri the more ũrona ĩrĩ colorful geciria nĩ muguo the more ĩna cama no ni the more ĩkoragwo na ũgwati mũnene rĩu nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ magĩtwĩra maita marĩa maingĩ maũndũ maya makoragwo magĩthondeketwo kana rangi ũcio nĩ ngũrikara tũgĩka chemistry kwa nyamũ ciĩtagwo esters na ndĩrona according to the study published in the Food Chemistry Advances marauga ũhoro wĩgiĩ rangi ta ũyũ marangita maya mahũthĩkaga the food color icio icũngagĩrĩria mĩrimũ ĩmwe mĩũru mũno ya ũgwati ona kinya ĩngĩrehe cancer nĩguo na nĩ ũkuona nginya andũ arĩa mathondekaga juices na beverages rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩandĩka harĩa hena food color thĩinĩ no atĩ matiandĩkaga atĩ 60% yao rĩ matikoragwo makĩandĩka rĩu nĩ ũrakorwo ũkĩrĩ ũgwati mũnene mũno wĩragwo natural juice nĩ ũndũ wa marangi gũtirĩ juice natural nyingĩ in the supermarket twambĩrĩrie hau ona njanerwo nĩ mũndũ wanakorwo rĩngĩ thĩinĩ wa kambuni icio ithondekaga itakũgweta rĩtwa tondũ kĩrĩa mekaga nĩ gũtũma kĩjuice kĩu kĩhane thick takĩrĩ blended no ũgakĩona no njĩra ya kwendia no Akenya marerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ karatathi ga gatatũ ngathĩti ya The Daily Nation ũcio nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene na mũndũ akĩnyua kajuici rĩ geraga harĩa ũkagũra tũmatunda twaku akabrenda gatikĩrĩ goro ũgathiĩ ũkehihinyĩra ũkanyua kajuici kega gũteithia mwĩrĩ waku ũtekũnyua food color twathiĩ karatathi-inĩ ga kanana rĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etĩkĩrĩte wĩra ũrĩa aheirwo nĩ brother yake kũringana na ũrĩa ndaikĩiguire mũndũ gwĩtwo president wa ihinda rĩrĩa agĩkorwo akĩmwĩta elder brother rĩu akĩrĩ nĩ agĩcomokete agathiĩ nginya nja wa itoka cia Kenya kũrĩa rĩu egũkorwo agĩcemania na atongoria a AU kana African Union nĩgetha makũrĩa mwena wa South Africa kũrĩa megũkorwo magĩcemania na atongoria matiganĩte nĩgetha gũthĩngĩcĩra kana gũkorwo makĩrehe thayũ gatagatĩ ka atongoria na bũrũri wa kũrĩa Ethiopia ũndũ ũmwe na bũrũri wa kũrĩa Eritrea arĩa magĩkorwo makĩnyitanĩire na andũ megwĩtwo Tigray kana Tigray People's Liberation Front nĩgetha makorwo magĩcokia wĩiguano thĩinĩ wa mabũrũri macio merĩ na thĩinĩ wa ũtongoria wa Ethiopia kwa tũgweterera tũkĩigua mũcemanio ũyũ megũkorwo magĩkinyanĩria mĩario ihana atĩa mũndũ gwĩtwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩikarĩire gĩturwa kĩu kana magĩikarĩire njũng'wa nĩgetha makorwo magĩcokia thayũ arĩa hamwe na atongoria a AU ũndũ ũmwe na ex vice president wa kũrĩa South Africa mũndũ gwĩtwo Famzile Mlambo Nguka nĩ megũkorwo magĩikarĩire nĩgetha makorwo magĩkĩarĩria maũndũ matiganĩte kwa tũgweterera tũkĩigua dialogue ĩno ĩkorwo ĩkĩhana atĩa na nĩ dialogue ndaihu mũno makĩria korwo ĩgĩthiĩ nginya tarĩki 30 mweri ũyũ koguo nĩ dialogue ĩkorwo ĩkĩoya thikũ ta 6 ũguo tũkĩigua hihi mbirarũ ici cia kuma kũrĩa Eritrea ũndũ ũmwe na bũrũri wa Ethiopia nĩ ciakorwo cigĩcokanĩrĩra na ciakorwo cigĩkũiguana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria tũthiĩ karatathi ga 10 Muthoni ngakora rũgano rwa kĩeha mũno makĩria rĩgemania na Sheriff ũrĩa ũrakĩrĩ mwandĩki wa mohoro ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kĩriga
Yes, rugano ru ndaruona guruthomaga kuma ngathĩti ya The Standard na irauga ona mwana wa class 1 no hote kuonia utiganu wa ngari ici cierĩ iroria atiriri police saying of Pakistan journalist was a result of mistaken identity kiuria gigoka how did even the police mistake ngari ĩno ukona V8 ona V8 werwo ni ukumimenya tu no tamio ni V8 ewaigwa V8 gikari kiu ukahitania na Mercedes Benz iyorona hau na ni ngari iretwo ni logistic ni gakari ta ambulance iciko ihana to ambulance uguo mangĩhetania atia tucoke rugano ruru ngathĩti ya The Standard nguruhuthira ruo tondu guthomete na Standard page 8 ngathĩti rauga atiriri mumemerekia uyu kuma bururi wa Pakistan tutikuga maundu maingi tondu rugano ruru rugithiite na mbere rugigitaragirio na agiukite bururi wa Kenya ni arakorirwo akiuragwo me hamwe na brothers yake mari ngari-ini ngathĩti ikauga huri maundu meri muno maroneka mari no tiganu kuringana na statement irakorirwo kiandikwo ni ruhonge rwa National Police Service marauga atiriri thutha wa gukorwo mari mekirite road block uria mwena wa Magadi Road na kinyagia brother eno igwitwo Sharif mumerekia uretwo Sharif na brother yake Kuram ukorwo mari ngari-ini ino yao ati monekire ta mari kidnappers mecireirio ni kidnappers nikio makorirwo makirathukio na arathirwo ngathĩti rauga arathirwo rimwe ria kuigana hau agikorwo agikua ngari ĩrĩa mathiana ni muthemba wa V8 ucio rikoria mangĩkorwo mahĩtanirie atĩ nĩrona rĩu maũndũ mareyumĩria wa mbere ati mareciragĩrio ni kidnappers wakere ukona kuri andu nao maraugite ngari yao ni kura yorite na igagikorwo ni gwethwo yethagwo ikionekana mwanake kana kimwana kia mũndũ rĩu ukona kuri macira maingĩ mareyuria ciũria igauka ikiũrĩtio koguo uthuthuria no uragithie na mbere no ngakiona borithi hena mahitia maingi muno makoretwo magika ringi ta maya ma mistaken identity kuringana ngathĩti ru tucoke ngathĩti ya The Daily Nation no kona aya uyu gukorwo arekorio giko-ini ta kiu no ciũria igakĩũrio tondu gutironeka kana gutironania uma wa ũhoro ũyũ ati ni kuhitanio ru na ninge na kidnappers which is which to believe ona ni horo wake muno makĩria no na muthuri uretagwo Douglas Wainaina Kamau ucio akorirwo akiripoti akiuga atiriri ngari yake ri ni ora na kamwana gake kora na ngari ri gathire kuona maito wao kuria kundu gugwitwo Kiserian ningi macoka manyita ngari ino no igwa ngari cio na citihanaine handu tondu ino ni Mercedes na neno ingĩ no akĩra ni ngari tofauti ona brand brand itihanaine number plate itihanaine ona shape handu aya ona rangi na urigwo muno ni kiki athire na mbere afu mundu ura reportete ri ginya akaripota mwana wake ni ora na ngari ri ningi athutha mundu gwitwo Sharif kuragwo ri aracokire arathi ara withdraw case ino kaundu kage ningi akurania ciuria nene muno makĩria koguo ni kuroneka hi borithi ni mabatie gukorwo magiukira na njira mwanya muno makĩria na andu ndira ono Douglas Wainaina tutimoi biũ twitondu tungirakirero ringi ani akore borithi kana rutaga no tuneno ngari bururi wa nanja agikorwo kiandika irũa ria kuga mwana wake oherwo ni gukorwo agitwarithia ngari iyo na mahitia no gakiona riu kau niko yo kaundu no huthu no hari muoyo wa mundu urikitie gukua kana no twende ringi mathina ta maya makorwo magiu riu kumanagia na uhoro ni hindi urona kinyagia andu tatu ni nguonaga page 9 ngathĩti ya The Standard wife of abducted Ethiopian man meet DCI boss riu nona mathina mangi mareyumiria andu mana ko mathina-ini ta maya ni hindi andu mareyumiria and especially foreigners na ni wega ruhonge rwitagwo IPOA ruheo wa wiyathi uthie na mbere gukorwo wikindirwo na ngwiciria nturietha wabitha ũmwe wa IPOA nigetha tukorwo tukiaraniria nake warora thiini wa karatathi kauga ikũmi teherete hau ri ni ukuririkana rugano ningĩ rwa andu erĩ kuma kuria bũrũri wa India na makorirwo makiũragwo riu turakorwo tukimurika mundu gwitwo Miendo Donye John Mwangi Kamau na mundu gwitwo Joseph Kamau Bogwa ni amwe aria marakorwo hamwe na mundu gwitwo Muthee Gacuki na mundu gwitwo Francis Miendo ni amwe aria marakorwo magikimurikwo ni undu ati ni makorirwo makikuruhana na njuragano ya andu aya eri kuma kuria bũrũri wa India hamwe na ndereba wa taxi riu ningi kuratwikire atiriri megukorwo agikimurikwo ni ODPP na makorwo makimurikwo ni nyamu itagwo IAU ino ni Internal Affairs Unit ya borithi na hihi ruhonge ru ni ruhonge thiini wa borithi thiini wa DCI na no atongoragia ni mundu gwitwo Amin Mohamed Ibrahim uracokire kuheo giturwa kia DCI gitikiuria kinene muno
makaria borithi no mahote gukorwo o enyewe ona ne mararegire ona ne mararegire imwe na Isinya kana andu aya ana maraugire atiriri IAU ndiri no hoti ucio tondu ni kurika president ni riga gukwa ke disband the SSU the special service unit rungu rwa DCI rugo ko marathuthurio rungu rwa ruhonge ruru rwa IAU maraugire rutingihoteka kana marathii kwanza igoti ni marehoya na marari mbere wa mucirithania Susan Mochache ndironire uhoro ucio no nake ararega ihoya riao koguo ndirakiona aya no magwikorwo tondu area unit ringi bati gukorwo kimarora ni kirikitie gukorwo kininwo koguo ihoya riao ni raregi na kuri ihoya ringi makorirwo makihoya maraugire family cia Indians aya ari matigetikiriyo gukorwo makingira cira uyu magetikiriyo kinya riria cira ugatuithanio ona guo ndu ucio ni uraregirwo andu megutwa ipori mekwenda mahingure maitho meri ino ni ikoragwo ikiri oversight ya abitha borithi ndakini he mundu ndirakorwo ngiona muthenya wa ira handu gitariria mitaratara ya maiko makirumira gutigirira ati maundu ma mothe ni makorwo makigacirithio na makorwo makiagira tuthie karatu ga 16 ka ngatheti ya Daily Nation kuria twina gatuni ri iratuika riu nominee conveyor belt ni gimucifikire kihitukagia indo gigitiendaga kumenya kana ni njega to gitiri gicungi no kuhitukia gimucifikie ikiratuika riri kicuritio guo bunge-ini nominees ri maroka mahitukitio mari kuona ni ta minyonyo ni gukenerera marakenerera mundu arakorwo arakarite mwena uyu ngi no hakinya ha bunge ri agicomoka no uria aracimaire aroka anyuite minyonyo ahitukite uguo ati bunge ina itheru muno hari gukorwo githurima andu metagwo nominees cabinet secretaries kiuria kinene hihi kana bunge ina wia niyo nanyonaga some things are surely unnecessary tukiaria horo wa ma icio ni ciuriria tweyuragia ati aya ni marathi guthurimwo we take a whole week tuthurimaga cabinet secretary ma cabinet maya ni turamenya aria mena ungumania ukarigwo ni hinda ni mathaa tutakoragwo tondu ni tweyuragia kiuria giki umane ati aya mena mahitia maroneka mahitia ungithi goti ni kurutwo evidences no riu ri twaragia kiuria giki aya maraingira guku ri ni urona we taguri ukaregwo answer yarisha gutiri ukaregwo so my question was why waste all this time tukoro tukianaga a whole week ya maundu mangi ko mena na all the makoma kihitukio etondo uguo katuni ironania ni conveyor belt andu othe maraingira mahitukitio hatiri gicungi gia ona thengia wa ko ni macungo hari ari macungo mau ni ta gucoka ningi o wamekire gikombe-ini no nyuanirie cai koguo karigwo sometimes ni urora maundu uria makorwo magikika karigwo mekikaga atia kiuria kia mbere marathia gwika atia niguo ndakuria hariri andu mahego kindu gitagwo sitting allowance acio ni makenera sitting allowance no tutinona gitumi kinene kia maundu macio aiko na hatirio no mwe maronire ina mehia ri na twathie goti na mehia no tari na integrity issues imagine tondu ni inaina riu karigwo kaiguthiaga te tondu a whole week you can imagine media ciothe cie hau uguo na ma TV abunge maikaire thi na keru speaker mwerwe hau it's the state of the nation riu turona ni ta kiundu we nona riu twiroreire uguo mundu agitariria uria aire mbeca ndaire ni twiniaire thutha ucio wothe mahitukio riu ri thi nona ti ati ni gukihitukio to ineitha we marakiri mahituke ni time iria wastagwo muno ona kiuria kinene riri hihi ntukagia bunge irugamiririre ati president no uge kindu kina na makorwo makiregana nakio tondu haria ndonire riri bunge etari na kwirugamirira tondu ni marona hena mahitia no tondu ndiwe kana maretigira gukorwo matari karugarendo kamwe na president mundu akarega gukorwo agikia kura mundu akarega gukorwo akirugama na mundu muna tondu ati kana gukorwo akirega mundu muna tondu ni mundu wa president ikiuria kinene ni hihi kana twina 3 arms of government twina judiciary twina parliament na Wanjiku no yokoragwo na the final decision in everything tondu no ona mwahitukia president uya mwacagura the moment tungio ta thirikari ya Kenya Kwanza tukirikia kumacagura uguo the moment mehitithirio na gukimenywo nio maingira kuria bunge-ini mambire riu guko makioya nigetha mambaterie namba ya abunge tondu namba ya bunge kwambatira ni kona uge munene kinya matua ta mayoro na makiugo kabisa tondu riu gakiona Wanjiku niwe kuma haria kihumo ungikorwo ni kwenjera miri iyo kuma thi no Wanjiku ngienjera athaicire twika ni gutema muti no kariruka ringi kana ugathunduka Wanjiku urathurire andu 12 ekwirwo thiini wa bunge ya buri au ni kiuria tubatie ona ithuĩ gukorwo tukiyuria tondu ningi ndungigituma muici
agathũrime kaguarũ kĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ ta Wanjikũ rĩrĩa tũgakorwo tũgĩikia kura tigagĩrĩra atĩ nĩwaikĩria mũndũ mũigĩrĩrĩku kura nĩgetha tũgakorwo twĩna andũ aigĩrĩrĩku thĩinĩ wa mbunge tũtige gũkorwo tũkĩlaumu thirikari rĩngĩ na ithuĩ twĩna kaũndũ kau ga gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya mothe tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga standard karatathi ka mbere mũndũ gwĩtwo president kũratuĩka reality check for president mũndũ gwĩtwo president William Ruto rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria agĩkorwo agĩtwĩrĩra mbere ya aingĩrĩte wobici no thutha ningĩ wa gũkorwo akĩingĩra wobici maũndũ makoneka nginya rũthiomi rũrĩa aragia ta rwakorirwo rũgĩcenjia na kwĩna maũndũ matiganĩte makoretwo magwetetwo ũhoro ũyũ wĩ karatathi ga page 6 ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgĩmainie na maguta twĩciragia president yaingĩra harĩa kũringana na ũrĩa twĩrĩire magakorwo makĩgũagũa bei no ona makĩria nĩ kuongerereka mongererekire twathiĩ ũhoro wĩgĩmainie na irio nacio cirathiĩ na mbere gũkorwo ikĩongerereka handũ ha kũgũagũa akorirwo agĩtwĩrĩra atĩ thĩinĩ wa thikũ cia mbere 30 iria cirakorirwo cigĩthira tugakorwo tukigura mutu ciringi 70 shillings thaa ici mutu turagura ciringi 230 president Uhuru Muigai Kenyatta akiuma twagura ciringi 210 handũ ha kugwa ukoretwo ukiongerereka hena kindu gitagwo chip credit tutire turakinyĩrĩrwo ni chip credit na gutuika tukĩrĩirwo atĩ gũkinyeria kindu gĩgwĩtwo December ũhoro ũcio nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria kũrĩa gũkorwo kĩna kĩa Hustler Fund ũhoro ũcio wa irio mũndũ gwĩtwo president augire aheo mwaka ũngĩ mũgima tondũ arĩa mathogothire economy ya bũrũri mahũthĩrire mĩaka 4 nake akakĩhoya grace period ya mwaka ũmwe kazi mtaani ni wira wa mbere ni Uhuru Muigai Kenyatta wa guteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũndũ gwĩtwo president William Ruto arakorirwo akĩũteanĩria na arakorwo akiuga kĩna gĩkĩ kũhũthĩrwo ũhoro wĩgĩmainie na waki wa manyũmba ma raithi kĩũria kĩnene kana hihi nĩ ikinya rĩega na itacũkia rĩrĩa mũno makĩria ũhoro wĩgĩmainie na drought kana ng'aragu kana gũkorwo kĩrĩ na riũa rĩrathiĩ na mbere gũkorwo kĩhinyĩria andũ na njĩra nene mũno makĩria ĩrĩa hinyĩrĩirie a Kenya nĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa ũndũ ta wonekire rĩngĩ kĩũria kĩnene hihi mitaratara ĩrĩa thirikari ĩno igĩte nĩ mitaratara ĩgũkorwo ĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria ũhoro wĩgĩmainie na economy ĩrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene mũno makĩria kĩũria kĩnene ningĩ kana hihi thirikari ĩno ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria na hihi meharĩria atĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ mathĩngĩcĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire tũgwetere tũkĩigue thirikari ĩbangĩte atĩa gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ macio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria koguo nĩ kĩndũ kĩretwo reality versus kĩndũ gĩgũgĩtwo campaign kana ciĩranĩro cia campaign wakana makaratathi kana na gatano ici nĩ twahutia thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ horo wĩgĩmainie na cabinet secretary gũkorwo magĩetereire o kũhĩtithio tu makorwo makĩambĩrĩria wĩra tũthiĩ karatathi ga gatatũ Muthoni karatathi ga gatatũ rĩ kũratuĩka protocols cia passengers arĩa magĩkorwo magĩkuo nĩ ndege ndikĩwe kana nagĩkuo nĩ ndege kwĩ andũ aya makuagwo nĩ ndege rĩ ndikanonirie andũ metũmĩtugo twĩho tũbanebane kũratuĩka rĩu nĩ manjĩrĩire gũkorwo makĩmũrĩkwo na kũrorwo mũno atĩ tondũ kwĩnao meragwo usitumie simu kwa ndege matiguaga makanjia gũkorwo mena mĩtwe mĩũmũ makarega rĩu Kenya rĩ nĩ irakorirwo ĩkĩhĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo sheria njerũ andũ arĩa megũkorwo ĩra-adoptire ĩtagwo Montreal Protocol ya 2014 tondũ nĩ gũkoragwo gũgakora rĩngĩ using of devices ĩkoragwo ĩrĩ mũkana thĩinĩ wa ndege kũrĩa mĩtugo ĩngĩ ya andũ kũrũra ndege-inĩ na especially ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ international na locals nĩ akauga atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ ndũrahutia ningĩ ndege imwe tondũ nĩ gũkoragwo private nĩ gũkoragwo andũ not restricted particular airline ona kinyagia irathi tondũ nĩ gũkĩrĩ ona irathi thĩinĩ wa ndege na akauga mũno mĩtaratara ĩno nĩ ya gũkorwo ĩkĩhũrana na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩtino ya ndege koguo no ũhoro wĩgiĩ safety on the aircraft ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kega kũgĩa na nginya mĩtaratara mĩega ya nginya kĩndũ gĩtagwo visa na wĩre mũthuri ũcio ũrakorirwo akĩũragwo rĩ arorire bũrũri wa Kenya tondũ gũtirĩ mĩtaratara ĩyo mĩritũ koguo nĩ gũkĩona nĩkĩo nginya tũrekora maũndũ-inĩ tũtangĩrekorire thĩinĩ wamo nĩũndũ wa gũkĩaga gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire ya thirikari na maũndũ ta macio ũndũ gwĩtwo Sakaja ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩa Siaya Sakaja nake nĩ gavana wa gũkũ Nairobi na kũrĩa Siaya nĩ senior counsel gũkorwo akĩrũgamĩrĩria kũrĩa njamba ya mwanya mũno makĩria ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ mũrata wa Raila Amolo Odinga na njĩra nene mũno makĩria magakorirwo mũthenya wa ira magĩkorwo magĩgĩthũrima kana gũkorwo magĩkĩruta list ya CECs kana maminista arĩa megũkorwo makĩmarũgamĩrĩra na tũgũkũ Nairobi ũrĩa ũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo digital and economy nĩ mũndũ wĩtagwo Michael Gumo mũndũ gwĩtwo Patrick Mbogo agĩkorwo akĩrũgamĩrĩra mobility hamwe na andũ aingĩ mũno
makiria magĩkorwo makĩheo wĩra ũyũ kana mawĩra maya ma CEC thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na kũrĩa kaunti ya Siaya. Page 8 rũgano rũrathiĩ na mbere wĩgiĩ a businessman wĩrĩga kũragwo na ciro ĩno ũragĩthiĩ na mbere no nĩ mũthuri wa mũtumia ũĩkaine ta Gladys Chania. Rũgano rũrũ rũgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio mũruti wa wĩra ũrĩa kũrerĩkana kabere kau arĩ mũrata wa mũthuri ũyũ wĩrĩga gũkorwo akĩũragwo nĩ atũmirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys Chania athiĩ deposit mbeca na ndaigana gũcoka. Rĩu mũthuri ũcio ndarĩ oneka, gũtirĩ famĩlĩ ĩrĩa yauga nĩ kũrĩ mũndũ wao ũrĩte ndoĩkaine kũrĩa umĩte, gũtirĩ detail ona yoĩkaine ĩgiĩ mũthuri ũyũ na nĩ akĩũrĩte ndarĩ aramenyeka kana nĩ kũrorire tondũ nĩ akĩũĩ kana nĩ gũteithĩrĩria ateithĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ njũragano ĩno. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard page 8. Na mũndũ ũrĩte thikũ ici ciothe nĩethwo nĩ borithi hihi no akorwo nĩ kũra kana onake ndarĩ muoyo. Rĩu angĩonekanĩte akĩrĩ muoyo kana mũkuo rĩu nĩ kũrigwo no nona ndakĩrĩ gũtirĩ detail yake ona muoyo ĩkaine kinya kũrĩa aikaraga no andũ kũringana na arĩa marori ũcio marauga arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũthuri ũcio. Kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno makĩria tondũ mũndũ kwaga thikũ icio ciothe ngwĩciria nĩ kĩndũ kĩritũ mũno makĩria na kĩũria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokeria. Tũthiĩ nginya rĩrĩ gatuni-inĩ karatathi ga 14 ka ngathĩti ya The Standard tũrĩa mwerekeri witũ aragĩtuonia mbica ĩyo. Wathiĩ thĩinĩ wa gatuni ga Standard rĩ nĩ ũhoro wa njamba ĩno ĩroragirwo ya kũrĩa bũrũri wa Pakistan. Mwandĩki wa mohoro nĩ kuona hena ngari yake hau na gũkũ kwĩna maabitha a borithi marathũkĩtie ngari ĩno makamĩhũra marithathi na marauga atĩ umenyitĩte mũtwe marĩkĩtie rĩu kũrathũkia atĩ rĩu acoke rĩu aume nĩ mũndũ umaga coketie moko na thutha rĩu marenda ume na nĩ marathũkirie ngari ĩno ũrĩa tũratũrakĩtwo no mbica ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo ti ũndũ mũnene ona tũtinde tũgĩthoma ngathĩti ĩyo tondũ rĩu kũhĩtania ngathĩti ya mũrĩka wega yonania ngari ĩrĩa yahĩtanĩtio nayo it's a whole V8 na ka Mercedes Benz gaka kahana ka ambulance icio nĩ ngari rĩu ũkona ningĩ ũhoro wa road block atĩ mwahĩtania ona nĩ tuge nĩ wakĩhĩtania na kidnapper. That means kiu ni kiurio na kinene muno borithi marauga mahĩtanĩtie na kidnapper. Ũndũ wa mbere koguo kidnapper manyitwo mamba kũrathũkio we no kiuria tũngĩkĩuria koguo angĩrĩ kidnapper rĩ nĩ kuga nĩguo mangĩekire. So gakiona kũrĩ ona ciũria no thuthuria no ũragĩthiĩ na mbere reke tuone maumĩrĩra ma ũhoro ũrĩa gũkarigia no kũringana na ngathĩti ya The Standard page 8 no ĩrathiĩ na mbere na rũgano rũu na ĩkauga rĩu bũrũri wa Pakistan kumanagia na mũthenya wa rũciũ nĩ ũrĩkĩtie gũtũma maabitha atatũ arĩa magũthiĩ na mbere na gũthuthuria hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri wa Kenya mateithanie no nĩo magũkorwo magĩka ũthuthuria wao privately na makaingĩra bũrũri-inĩ kuma mũthenya wa rũciũ matuĩranie na ũhoro ũyũ makĩria. Nega mũno makĩria ndona ngathĩti ĩrĩte Juventus atĩrĩ goodbye Juventus makorwo makĩhũrwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩndũ gĩtagwo UEFA Champions League na rĩu wakorwo wĩ namba ithatũ thĩinĩ wa group stages ũkorwo ũgĩtũmwo thĩinĩ wa Europa. Juventus hamwe na timu ĩtagwo Barcelona ĩrĩa ĩrahũrirwo mũciĩ bao ithatũ kwa noti nĩ Bayern Munich ona marakorirwo makĩingatithio rĩu megũkorwo magĩthaka Europa. Maũndũ macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathako. Tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Merera aranjĩra kũrĩa Naivasha nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Bea wa Masha Santi Joke Purity Moas good morning present from Dandora. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina Mataiga aranjĩra good morning Outer Ring Road. Mũndũ ũgwĩtwo Dogis Kisumwenza Santi Njeri wa Kariko arauga kuma kũrĩa Nyandarua Karau represented Dolcas Mash good morning. Mũndũ ũgwĩtwo John Tesuzi Boy asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rafael Gishane une mũtungatĩri wa kũrĩa kanitha wa Ruin of Full Gospel kũrĩa mwena wa Karura nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria aranjĩra ũgeithie mũthoni mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacuga aranjĩra tuhe mũno makĩria Dr. Huku wa kũrĩa kwanyu Kikuyu Kiguito no kũmenya umĩte mĩena ĩyo wa kũrĩa Kikuyu nĩ andĩkaga aumaga Kikuyu nĩ mũcambĩki witũ Maina wa Samco onake aranjĩra tuhe mũno makĩria tune from Kayole Rasta na mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Githurai na Gladys Joki othe me thĩinĩ tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Turorere ndũmĩrĩri cigana na mwena waku tũgĩkorwo tũgĩikĩria. Asante sana nĩ twagĩithio nĩ mũtarani witũ ĩrĩ ũroka gũkũ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthũ gwĩtwo Monica akauga arĩ mĩtambo-inĩ nĩ aratwĩrorera tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrora ndona Mũturi Mũita asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku wĩ mĩtambo-inĩ oro hamwe na Sophia Nyambura ũcio nĩ ũmwe wa acambĩki aitũ kuma kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu tukauga asante sana. Mũndũ witũ DJ Rain aranjĩra atĩrĩrĩ
kwena kairitu korite kuria mwana wa Ndenderu getagwo Hana Mukuhi Ndungu ka miaka 16 arathomagira thukuru wetagwo ACK Gikuni mundu ngikorwo agamuonete ri tafadhali atigirire ati ne akorwo akiribota hari borithi iria hakuhi nake na agicokereria ni gukondetia mundu witwo DJ Rain Namba nigetha hihi mundu wikorwo gikionete kana kau kana kairitu kau karetwo Hana Mukuhi Ngugi ka miaka 16 kuma kuria kundu gwitagwo Ndenderu karagithomagira thukuru wa ACK Gikuni twiko tugiteithania uko tugateithia koneke yes nigakuoneka Ngai ni agututeithia na nitukuona mwana ucio Joseph Ngitungi ari mitambo-ini muthenya wa muthe ti Mashujaa no ndona rugano kumihio koine ya Facebook rwangania muno ketukugure mundu gwitwo Mike Sonko ni tondu muthuri ucio ndiragereria kuona bica cia mundu wetagwo Congestina Achieng muritu ucio akimuoya nigetha athia amucokio rehab atangikirwo ahanaga icere no muritu ucio ngimuona mutumia ucio ngicoka kuwamuona arari mundu wina riri ucio ni wira wa Mike Sonko wira mwega muno araruta na arutaga Ngai amurathimage niguo yes ni ngatho cia mana we ona ruta wira wa mwanya muno makiria na nturugire tha ici andu mena ngaragu nene muno makiria kundu gutiganite kundu guothe hihi ni wega o mundu atigirire ati ni athie na mbere gukwa kimurika maundu matiganite ageko wina kindu ngiwaira mundu ucio ungi tigira ati nawe no wakorwo kimuhenduka ari we wika ukiriganirwo ni ucio ungi tuko twikiri hanini no twacokeria ngacokeria na mugeni witu njamba etagwo Simon Sikuku wa kuma kuria ni chairman wa gikundi gitagwo Karajia Chivas kuma kuria mwana wa Banana muthenya wa muthe tuko tukimurika maundu matiganite na muno makiria na ke akorwo akimutongoria tukimurika horo yo mena ripoti ya minister amure ari meterire gukorwo o magikorwo magikirithio muma thini wa wabici tuko tukerania yake tumenye hi wira uria umeterire mbere yao nimegukoma magitabaria na njira iria yagirire na hi metaratara iria irakorirwo ikirumirirwo ni abunge ni mikinyaniru kio nikio kirike tuko tukiurania rucini rwa muthe uguo ndugothi haraya tuko tukiri na ndereti yo kuma thaa ici nginya thaa igiri cia rucini thaa imwe ikahitukia ndeka o ithano tu ria kunika mwagithinji anigetwo muthoni wa mbugo tucemanie thaa igiri.